Kwĩfarita Friday iyo niyo tafarire ya Rikiratha thini o muthenya wa gatano no umuthi ni muthenya wa akurino koguo ndukehere hau mitambo-ini ya Kameme TV ona DJ ni ndona ni ingira thini wa studio guikara ro hau tukorwo tukifarita thua ihinda ritari cohori njitagwo Ndungu wa Mburu. Karibu sana thini wa tafarira ya Rikiratha ndereti-ini ya Cararuku. Twi haha twina MCA Kinyanjui Ed Kinyanjui kuma kule Nyathuna. Edward Kinyanjui gwendo MCA Kinyanjui Nyathuna na twina mundu gwitwo IBM kwao ni Roysambu na Roysambu ikoragwo Nyahururu. Thank you muno wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Rĩu rĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mahinya nĩ yathĩte minister wa kĩgĩna Henry Rotich ekinyie mbere yayo gũtarĩria kana kũrĩ na ũhotekeku wa kũrũgamia kwa ihinda ũgathĩki wa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana harĩ maguta rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũgathĩkwo kwambĩrĩria mweri tũrorete. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ataramu a maũndũ megiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri makoretwo magĩkũa atĩ mũtaratara ũyũ ndũkuruhanĩtie mũingĩ o ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte. Ke tũigua ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Mũigai wa Gathũngo tucoke twarĩrĩrie. Ona gũtuĩka ũgathĩki wa igoti kũrĩ maguta kwambia mweri tũrorete ũkoretwo hana ta ũkarĩtwo na ihiga, thirikari ĩkĩnyotera kĩgĩna makĩria na nĩguo kũhorahoria rugarĩ wa ngombo ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmĩrundĩra. Rĩu kamĩtĩ ya mbunge nĩ ĩronania kũrarakĩrwo nĩ ikinya rĩrĩ ĩkĩhũgĩra rĩa ya kũhorokeria bũrũri gĩterenge-inĩ kĩa mĩtandiũko kĩondorita. Andũ maya tũraheo conditions itũheagwo mũno nĩ IMF na arĩa angĩ nĩ tũkũhota gũci-reduce na macoke mahoe matara kuma kũrĩ arĩa marĩ harĩa kwa Mwai Kĩbakĩ nĩ mahotete kũrehe bũrũri ũyũ. We were depending on ourselves almost 90%. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ hinya ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Nakuru Town East David Gĩkaria rĩu ĩroria ministry ya kĩgĩna gũkorwo ĩgĩcerithĩria na kũrũgamia ũgathĩki ũyũ. For a short term is to ask the Treasury Minister to extend that, not to charge fuel, the 16% on fuel. For the period that they have always been increasing of 2 years, to ask them so that now we can also, as parliamentarians, now we can sit and look at the laws and be able to amend those laws where we are not going to make fuel vatable and being charged the 16%. Akĩaria hĩndĩ ya gũcokia ciũria ciĩgĩmainie na mathogora ma thitima, director mũnene kamĩtĩ-inĩ ya kũramata hinya Pavel Oimeke akoiga kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ na wĩki ũngĩtiga kũrũmĩrĩra watho kuma kũrĩ thirikari. The VAT Act of 2013 provided for VAT for petroleum products. This was again extended for a period of 2 years to 2016. Again, the period was extended again. What I'm not aware, Chairman, is whether that is going to be extended. If it's not extended come 1st of September, we as a commission, we have also an obligation to obey existing laws. So we will implement if there is no change in the current VAT Act or the finance bill that's been prepared by Parliament. So we are still waiting also, but we are preparing. Wona rĩendekithia rĩrĩ rĩakinyanĩra, thogora mwerũ wa maguta ma betũrũ kwambia mweri tũrorete ũgũkorwo arĩ ciringi 133 harĩ lita, ndithũrũ ĩgĩkinyĩria ciringi 117.74 gũkũ na maguta ma tawa makĩrũgamĩra ciringi 96.95 harĩ lita. Ũndũ ũyũ ũgĩtanywo kũmathĩra thirikari kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 71. Rũhonge rwa IMF kũgerera President Christine Lagarde rũkoretwo rũthing'ĩrĩirie nĩ nginyanagia bũrũri wa Kenya warĩra mĩtaratara ya kũngania kĩgĩna kĩiganu na kĩrĩa gĩkũhotithia kũnyihanyihia hoba cia mathirĩ iria rĩu iraconeria gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Harĩ gĩikaro kĩa ũmũthĩ, amemba kamĩtĩ-inĩ ĩno ningĩ nĩ monanirie kwaga kũiganĩra kwao na kwambatĩra kwa mathogora ma thitima. We are looking at lowering the cost of electricity. We are looking at a healthy energy mix where we are able to get energy from various sources. If one is impacted, if there is a problem in our reservoirs in geothermal, then we have hydros, we have wind, we can rely on one. But depending on one source is not advisable in terms of energy security. Akenya maikarĩte marorereirie maitho kũrĩ thirikari monekana nĩ gũkorwo ĩkĩmakuatha o rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo marundĩire na makaga wĩki. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mũtambũrũko wa mohoro. Riboti ya Mũigai wa Gathũngo nĩyo ĩratwanjĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rũrũ ĩgiĩ ũrĩa
tugukorwo tugiikara na ndiraria uhoro wa matura-ini tondu wira wa kuhitukia maundu maya ukiri hari iguru muno na turaria uhoro wa bunge na kamiti cia bunge na kamiti yo ya mahinya niyo gukorwo igithie na mbere na gukorwo ikiaririria maundu macio na no akaigua ni metete mundu gwitwo Henry Rotich athie mbere yao nigetha akorwo akiuga kana hihi no kuhotekeke no guki undu hihi undu wambe kurugamio hanini nigetha andu makorwo magiciria uria tungihota gukorwo tukieherera thogora wa githemba giki riu ri kiuria ni atiriri undu uyu ri mundu uyu wi haha thi biu ri na ndiraria horo waku we na nie ri ithuĩ twi haha thi biu ri tugukorwo tukiaffectwo atia ni maguta maya gukorwo mambatirite na tugukorwo tugiteithika atia nikio twina atongoria aya me haha nigetha twarie cia matura-ini tuhurire thimu namba na kibugu 74 kibugu 21 25 kana 6 kana 7 kana kibugu 75 788 766 na turi oro hau turania atiriri thirikari cia kaunti ri he undu igututeithiriria kana turi iika ta ciana cia ngoriai riu ri effect ya maguta gukorwo na ngwenda kwambiriria na MCA tondu MCA we wikaraga macinani na no wikaranagia na andu nuona uria tuikaraga ithuĩ kuongererwo maguta makinye ciringi 130 ri urona guki affect mundu uria wi gicagi na njira iriku kuongera maguta guku affect mundu wa gicagi na njira nene tondu one maguta to mithiire makoragwo maki affect riu ni kuga indo ciothe ni ciguthii iguru tondu maguta ni ta engine ya bururi oko ni ta murimi uria uremire waru haria Nyandarua gucira riu thoko-ini ni cigwagia goro oko ni murithia wa nguku uria wi kuria Gikuni Nyathuna na kuria kungi wa Ngigi irio cikimukinyira cia nguku riu ni cikuo mutwari wa irio kuu ni akuongerera oko ni muture turia wa ngima riu transport no nginya iguthie haria he mutu-ini kugu ni undu ukuhucenjia bururi na Mukenya ukuhutia munene muno na twiyurie tondu uhoro uyu wambiriirie na ni wega andu mamenye ma ni masati mamu ma tuheagwo ni IMF tukiheo mbeca icio twaheirwo na ti undu wekirwo na ti undu mundu mwingi uririo tondu ni tukoretwo na ni ngwitikania na report iyo hindi ya Mwai Kibaki ni ageretie kugerie kurugama bururi wirugami no riu tuthiite muno tugai komba muno tugai thina kuria nja muno na ithu tukiheo mbeca no nginya tukaheo masati o ni undu wagirwo gwikwo miaka iri mithiru ugitiririo riu ndio rata tukinyite haria ho riu ni tukwira bunge ya iguru na andu othe maingirire uhoro wa thondu garutithio to warutithio ukwona mutu wa imara we ciringi 95 ukwona wathie hakuhi 130 niko mutu urauma ciringi 95 njoke ngagure mu supermarket kota gura mutu uraima 95 ni ndi yao ria wakiria wa njogo ni ndi yao wa githii wa pembe ni 95 hau uguo ndiria ya muico kugura mutu MCA we ni uroneka we no tathia supermarket uma 95 hau uguo riu wahota gukinya 130 140 kuguo ni undu ukuhutia muingi na njira nene muno no menye tutigithondekete mawira maingi andu aitu madipenda na ndora igire kwa muthenya kuguo ni kuga andu aitu meguthi na mbere kuhatirika riu ngiuka guku ndona andu mathia maguru na guku ona muico wa mweri matirihota kuhagata ngari cio to no ciguthi iguru oko ndi andu matatu meteire mathogora uguo mahaicio na mahaicie matatu kuguo muingi ni ugukorwo ugicaya muno na tugukorwo ithuĩ twĩ thirikari-inĩ nyinyi na nene tukihurwo ni raia tondu matiramenya atia kurathi na mbere kuguo ni wega thirikari na munene wa bururi aingirire turore kwa twahota kurugamia ndeto ĩno nĩguo andũ aitũ matikahuti IBM kuga ati so ndimuge mukono biũ ũguo arauga atĩ mũtũrĩre nĩ ũkũritũha mũno na niĩ kĩrĩa kwanja ndĩreciria mũno nĩ njamba ndĩtagĩra mũno nginya cia nduthi tondũ no marakĩhũthĩra maguta athiaga agĩkĩra 150 akahota gũthirũka mũno rĩu arĩkagĩra hihi almost double ya ũguo agĩtinda agĩthirũka kũu rĩu nawe ũraikarĩra na haha thutha rĩ hihi nawe ũgũkĩmũrĩha kĩ tondũ kaingĩ makĩrĩhagia 50 kwĩ handũ ũkũrĩha 100 rĩu nake rĩ na ũkwĩra nĩ ũkĩkate nĩ ũkũrĩha 150 rĩu onaga andũ handũ makuagwo rĩ nĩ marĩhotaga gũthiĩ magũrũ tondũ mũtũrĩre no ũragĩkate no ũrakĩritũha no ningĩ rĩu Kenya nakuo rĩ twagĩtuĩkire katiba nĩ twakĩandĩkire na ĩna ũigĩrĩrĩku mũingĩ mũno he kĩndũ gĩtagwo ũhoro ũcio wa mũingĩ kũũrio ciũria na kwaranĩria mũno nĩgetha mũingĩ onaguo ũkiuge kana haha nĩ hagĩrĩire kana hatiagĩrĩire no handũ hau tũtionaga ithuĩ tũratũthirũkagio nĩ ta kanyamũ karĩa twathomaga getagwo pendulum tũgaikio na gũkũ tũgacoka tũgaikio na gũkũ o harĩa tũkarũgamĩrĩra na ithuĩ o enyewe rĩ tũtikoragwo twĩna kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũkenya atĩ tũkauga atĩrĩrĩ we are the people ithuĩ nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire kĩ bũrũri tondũ rĩu ona arĩa makĩrĩ harĩa nĩ wĩra tũmahete koguo kũrĩ handũ maũndũ tũngĩaria na arĩa matũthikĩrĩrie nĩgetha ũhoro ũcio ũhote gũthiĩ wega
ngagiciria atiriri ta riu ngitwakorwo Uganda ora kurathi na mbere ri nginya maroya maitu mena guku magikira ribbons maratetera mundu gwitwo Bobi Wine kuria Uganda ati tondu ni akinyitirwo agitwarwo kuria igoti riake ni wega tondu ni umundu no ndige tutiraigwa amaroya acio macio makiuga ni meguthi igoti-ini marugamie ki marugamie maundu maya maguta tondu gaka ni kaundu gatari kega muno ati gutuike we tariu haro rathiaga na wina ngari yaku ekira ngiri ni guthirukia riu no nginya urikongerera kuringana na percentage ekate yongererwo riu hindi nginya Wednesday ni tathomete ngona ati andu ni matuika ni megucamania Tuesday ni megucamania Wednesday ni getha mahinge bara maheane ga statement he thirikari ati uguo mureka ti wega no andu marokire gukira ngari ciao thaa 11 andu bangijeta gukura 12 ona angi mokite tene ni getha matigakorere ki bara ciehinge tondu ndukwenda gukorwo uri umwe waki woguo no ningi ni turakihoya hihi omtata hari ari okore igwa agikuyu akiroke igoti-ini eli akiroka igoti-ini arugamie horo ucio tondu ni jaji ni mamuthikagiriria no aroragwo kaundu special tondu ni mundu wa kawaida ni omtata ndekete watho ni mundu wikite nyamu cia engineering ha Kenya Poly iria tauri ni Technical University of Kenya ko ni aroragwo ta mundu wa kawaida nda mundu ukoragwo akirugamirira mateta ma mundu wa kawaida umahana atia koguo ri aruta acio hihi ne tukirorete tondu abunge na wona makiaria haria ri matire na thina muno githe ndaiga nginya no indo maretia indo cia goro na ni wikira mekaga no gutumbura atimiro na macoka haria maguta mogoro meguthi mathiruke yo mekirire kiundu hihi makinengero allowance nginya ka maguta ni ukaigua makiuga ati angari mileage ni reka ati abunge ona ni manjiriirie na makauga nginya maheagwo masaji riu ri haria turorete ri na kuringana na uria kuronekana ri ino 16% no iriongererwo uria kuronekana ni kuronekana tarotich atari na hinya muingi wa kurugamia no gutingikiaga mesa cingikwo cia kurugamia horo ucio to ni uhoro kuhutia bururi na njira nene na ni uhoro gwikira akenya ruo ni mekuigua musifi wa gathwo makiria riu ri tukurora icagi-ini ithuothe nigetha tondu kuu niguo gukuonekana hihi muturire kidogo tondu Nairobi maundu ni mekugia goro muno no nginya turora icagi-ini riu kiuria ni atiri no guo ndiregete no a compare ugicompare mihuthirire ya mbeca Nairobi na urban centers no urore na kuri uguo icagi-ini na kuri icagi-ini me beta tondu ona wikarite oro hau uri hau na hau thutha no hande nyeni riu kiuria ni atiri thiini wa county government ri we koragwo wi chairman thiini wa health wogima wa mwiri thiini wa county government na thiini wa county ri mieke iria andu ethi magikorwo makirorera nigetha mundu athondeke an extra shilling nigetha uthondeke ciringi uyu wengi imwe utauma nayo nigetha uhote gukava mbeca ici cigukorwo cikiongererwo cia muturire ri mieke iria iho kwina mieke andu ethi magikorwo makioera nigetha mathondeke mbeca thiini wa thirikari cia county muno ni twaririe kuria Kiambu uria ingiuga tau uhoro wa 16% uria gutu affect ta county umenyo na ithuĩ okorwo nĩ ithuĩ county ya Kiambu tũdipenda na ũrĩmi indo ici twendagia gũkũ Nairobi koguo Nairobi na gĩcagi nĩ cithiaga cikanyitana handũ hamwe tondũ nĩ tũkwenda kĩrĩa twarĩma kũrĩa tũrehe gũkũ Nairobi na njĩko twakĩrĩma okorwo nĩ iria rĩrĩa tũrĩmire kũrĩa Gĩthũngũri na kũrĩa kũngĩ tũkĩrehe Nairobi nĩ rĩagwo goro okorwo nĩ irio cithondekagĩrwo Nairobi cigakĩambatio kũrĩa icagi-inĩ koguo tũtingiuga he kũndũ safe tondu riu ni tura encourage andu aitu makirime tondu utire mawira maingi mati makiritetwo tuka kuma kaunti-ini riu ria twathi kumwira arime kana biacara ria kuingira already igoti ni ria iguru koguo ni ri kumuhutia na hatire kindu twa economy itu tutina me expand koguo ta kaunti taru Kiambu ni tukoretwo na mibango ya encourage andu anyinyi maingire thiini wa sector-ini ya urimi no twamera maingire sector-ini ya urimi ri maundu mothe uruta biacara kana urimi kana kira wikane market 16% irahutia wa market ugikinya indo cia kuthoko uri wonire raw material to 60 no ko andu no mamenye maguta kuhaisia matikaro maguta me haria kiria bombo-ini marore economy irahutio it affects everything thiini wa bururi na bururi tutiriga county tindiriho iho koguo ri kila tuge encourage andu ajekondo ni uguthiika ni guthi na mbere no ku minimize expenditure itu huko na rigo ko rare amaita matatu kuria rita rimwe kana meri oko ni wanyu I want for the two for the road riu ri nyuaga kiu kana kanuthu kana kanuthu hau no maisa me gutukinyia tondu riu no minimize your expenditure to atikire beca wa tikuga ati 16% tuongererwo misara ni ka haisa sasa tiguo gwathira mbere musara waku kurimi-ini uria monera maku mambia me kurimi-ini maria kiria gikuingiha ni expenditure
okorwo nĩ thabarĩ nĩ ũkũnyihanyihia na niguo ndoria atiriri riu ri expenditure ni yake abatira Yeah. he katuni ndatumirwo thimu-ini ndona gacoretwo atiriri he muthuri wi haha na hena andu ana kamwe ni gakuhe muno na acio angi othe ni araya muno riu muthuri uyu aroria atiriri you salary why is it that you do not grow na hindi yo we ario anyukwa mundu gwitwo maguta mundu gwitwo sukari mundu gwitwo mutu no gukura marakura ni marabatira ni maraneneha muno no we mucara nduri urongerereka niki kiratuma we wage gukorwo gikura riu ri nikio ndauga atiriri expenditure itu ndirona ni kwambatira muno mieke iria uguo ni kuga na mieke ya guthondeka mbeca IBM ona igukorwo inyihite oro uguo tondu aria megukorwo me affected muno ni andu aria thini na andu ethi no ningĩ nĩ hakinyaga handũ ta rĩu ona maũndũ makĩritũha tũgagĩciria ithuothe o ũrĩa tũngĩcokanĩria meciria tũmenye rĩu haha rĩ tondũ nĩ harĩ tũkũgera gacĩra karĩkũ rĩu hau nĩho tũkũranagia nginya ũhoro wa matũũra-inĩ na kũu ta rĩu ũhoro wa thirikari cia matũũra ta rĩu okorwo nĩ Kiambu kana ta gwitũ na kũu Laikipia na Nyandarua na kũrĩa kũngĩ magakira mageciria ithuĩ njamba njitũ na nĩ ndũng'ũ nĩ ndigangiuga atĩ njamba iria twĩnacio thikũ ici rĩ njamba nini rĩ na nĩ andũ mena hakiri nyingĩ muno nĩ andũ oge muno tondũ nginya ona gĩthomo kĩrĩa mathomithĩtio no mathomithĩtio nao makahota nginya kwĩkĩra maũndũ mao nginya computer-inĩ mageka research muno no kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ tweka rĩ tũtiĩciragia ũhoro wa njamba muno rĩu tũkwanja gwĩciria ũhoro wa maguta twanjie gwĩciria tũgwĩka atĩa no nginya we are so clueless tũtiramenya nginya tũngĩka no rĩu rĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ o kaunti yothe nĩ ĩbataire gũthondeka kĩndũ gĩtagwo task force ndiũ tũngiuga atĩa nyamũ ĩyo na Gĩkũyũ no tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ kamĩtĩ ya andũ anini magetagwo mũcemanio hiyo nokorwo nĩ governor maheo merwo atĩrĩrĩ ndamũhe wiki ithatũ ndamũhe mĩeri ĩrĩ mũndehere riboti atĩrĩrĩ mwĩke research gũkũ mũndehere riboti mũnjĩre nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ tũngĩrehe maonjorithia harĩ mbegũ ĩno nini no ũguo tũtiĩkaga twĩkaga maũndũ marĩa metagwo old school ate tukauga ate mundu eto ndaingira haria ni ngamekirwo maundu maria matene maria makani no mo maturamekagirwo andu anini no mundu munini nake nigwa nginya nake na thina ndena mbeca cia kwikira maundu no nginya onio koguo no nginya na ithuothe twicirie mitaratara maundu mangi tungika o manini nigetha mahota gwika atia tariu na mundu ucio gicagi na nduthi yo tariu aikarira nduthi na kuwa kurihe 150 acoke akurihe 200 no rithiaga gutire mundu rithiaga urikora hihi ona mbeca icio nduri gutire rori ici ire ciandikite imwe nini cirathi na guku kinangofu kugira mboga riu ri maguta ni makiongereirwo rori ino ri no nginya ikirehe mboga icio guku na nyanya na kira kingiri no nginya nyamu icio cikorwo ciina goro makiria gukira uria cirakorwo akora nginya na andu Nairobi no mari ona thina tondu ni ho akinya gukagua nginya nyanya ndironeka mucii tondu riu ikigire goro imbora kiendio hihi nginya na ciringi ta 10 wakora mota macio uguo matirathi wega koguo ri ni njuga atiri hara tugakira twanje gwiciria twicirie horo wa future tondu twitagwo ona mutongoria nginya maundu maturariria hana maundu matu tondu mutongoria nginya moici mwana ukura ha mutongoria ni roiciragia horo wa njiaro na njiaro iguka no mutongoria turati ndagiciria tondu tu gwakorwo kuhana atia riu twicirie horo ucio na maundu ma IMF sorry gutinda maki twist mabururi ati no nginya mwike o no na thirikari ikagia heho na ndingiamba nginya gwiciria no ingiririe giterenga-ini kiu no ndwe mboro ndari ho tukingira uguo na ndwa consultiro na thaici nginya thaici ndura consult ukiro ndo gwika ati kogo generation ino ri hori to consult ona ithu tuna hakiri nyingi muno tongota kwira thirikari kitobe tu ethimo thina mbere na gutuhurira thimu mwiro na turariria uhoro wigie uria tungihota guthondeka ciringi ingi extra ni tondu iria twinayo ni kuewo ni thirikari kibugo mugwanja inya kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatũ reke itwaranirie Kameme TV. Good morning. Good morning, ndugu wa buru. Uhoro wa gugura Wakwa ni mwega. Tukara kaega guku mwena wa Thika. Ndogakena muno ni kuigua uguo na ithuĩ tũrĩaga muno gũkũ studio. Ni ũndũ mwega ũtio wageni acio matikigeithĩke. Nikakena mũno gakiga atĩ ũhoro wĩgiĩ maguta ndũng'ũ. Yes sir. Nĩ tũroneka nĩ tũkũhutia mũno. Tondũ nona mahutĩtie kĩndũ kĩrĩa mĩini. Maramenya atĩ mahutia maguta kira gitu ndĩgĩkuongererwo kuma ngari kuma indo cia kũrĩa tondũ nona indo icio transferwo nĩ ngari na ngari ĩkũhũthĩra maguta na indo iria ingĩ ciothe ikĩhũthĩra maguta tũngĩkĩona wajiko ta gũkũ ũguo gĩcagi-inĩ rĩ ona kũrĩa kũngĩ ta taũni toguo arauga rĩ maica nĩ mekũgĩa igũrũ mũno tondũ ta gũkũ taũni ona kira kitu gĩkoragwo kĩ mbeca mai tike ona kita thabiti maringi no kuiwe kia goro rĩu tukaiga nĩ magĩrĩirwo gũtũrorera mũno
at least makĩiganania tondũ na ngari ũrathiĩ no irabanga ũrĩa cikũgoma cia kana ndĩramenya kuongererwo nĩ matũrorere na njĩra njega Atiko nĩ wamaigire hau nĩamwĩciria tondũ nĩaramũbatara nginya rũciũ nĩguo no kaithie mũmũnemba kũrĩa gathangari kadara aya thengio mũno ngura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ athĩka thengio tuwe thimũ ĩngĩ Hello. Mwangi kutus kũhana atĩa Kutus skuru ona ithuĩ tũrĩaga mũno gũkũ thĩinĩ wa studio thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ Kutus nĩ kwega mũno aria na ithuĩ Mwangi ĩka ũguo Mwangi tambohorie TV yaku ndahoria aya rĩu nĩgetha tũiguane thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ũyũ ũkwenda gũtwĩra atĩa ndahoria aya tũkũiguana rĩu ndena kũmwĩra atĩrĩrĩ ndena kũmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ twĩ gũkũ Kĩrĩnyaga mũrĩmi wa andũ aya marĩmaga nyanya na mĩciri na indo iria ingĩ nĩ mekũgĩa mathĩna ma kumĩria indo na ng'egia marĩma nyanya ciao ikaga thogora mwega rũrĩa ũrĩmaga ageria kwendia indo ciake nĩ igĩgĩaga na kũhinyĩrĩrĩka na mũndũ ũrĩa ũthiaga kĩbarũa ndarongererwo mũcara wake koguo nĩ gũkũbatara rĩrĩ atĩrĩrĩ Mwangi tũiguithania ũhorie TV yaku nĩgetha ũtige gwĩthikĩrĩria thĩinĩ wa TV ũkũhana ũguo tũtingĩiguana brother tafadhali ũhorie TV yaku nĩgetha tũiguane maũndũ mega ma gũthondeka bũrũri ũyũ witũ nĩgetha tũtige kũhinyĩrĩrĩka kĩmũcara thengio mũno Mwangi geithie mũno andũ a Kutus aya na mwĩroneri ngũhoe tu na gĩtĩo atĩ watũhũrĩra thimũ nĩgetha tũhote kũiguana nĩgetha tũhote kũigua mawoni maku marĩa wĩ namo tafadhali either ũhũre thimũ TV yaku mute ũhorie volume biũ kana ũmĩhorie completely tondũ wethikĩrĩria atĩ TV-inĩ na ũgerie gũthikĩrĩria haha thimũ-inĩ tũtiaiguana nĩ tũkũranwo reke itue thimũ ĩngĩ Kameme TV John Beneza ndumwa burko anake ndi mwega niĩ mũno ndirĩ na ũũ nwanga we ndona ndumwa buru wa mbere ndona we mũndũ mwega mũno ndona nĩ ũnyorokete biũ thengio kũrugĩrwo kaithĩria tongoria cio mwena o hau Aritheka. Menene magĩthio nĩ John Ebeneza njuge ndumwa buru atĩrĩ harĩa tukinyĩte Kenyansi andũ wajiko ndahucia guo thĩinĩ wa maũndũ mothe na ukona tarĩu magutarĩ gũkinyaga ihinda ona tondũ mongererwo matindaga makĩongererwo ukona wajiko no kũhinyĩrĩka arahinyĩrĩka tũtiĩcaga tũrĩa mũno wajiko araruta no nĩtũrathiĩ tũgĩthiaga na thĩ nginya wajiko ũkonaga atĩ ndarĩ na baida arona gabiacara karĩa araruta gatiramũteithia twatwarire mbunge no matitwaragĩrĩria ngarigwo atĩrĩ twamatũmire mbunge maragĩrĩria wajiko tũraigua kuona mbũrũ nĩ tũraigua no makĩragĩrĩria wajiko rĩu kuga atĩ maguta nĩ kwambatĩrio nĩ kũnina wajiko completely mũndũ wajiko rĩu nĩ gũthira arathira koguo nĩ magĩrĩire macũthĩrĩrie maingĩ gabiro mũno mone ũrĩa mareka rĩ nĩ gũkũria marakũria wajiko ĩ kana nĩ kũmũnina kamatangĩongerera nyamũ ta njohi na thigara na mongerere tũindo tũrĩa tũngĩ no rĩu mongerera magutarĩ nĩ kuonania atĩ wajiko nĩ athira rĩu ndũmũ wa bũrũri tũrĩthiaga magũrũ tũtikũhota kũrĩma rĩngĩ rĩu tũgũikara bũrũri mũthĩni thengi mũno ndũmũ wa bũrũri na ngwĩre atĩ show yaku nĩ njega mũno na Kameme TV ĩnyitĩrĩire na mbemwe nĩ thengio John Beneza na ũgeithie mũno andũ a Kabatini kũu mwena wa Naikuru twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra magĩithie mũno ndũmũ wa bũrũri ngai akũrathime mũno tondũ wa show njega na wewe njamba ya bũrũri shukran thank you haya tũrirwo you cannot be a poor man, you cannot be a rich man in a poor country tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku nĩ kwaga mũno bro wĩtagwo Peterson kwanyu nĩ Mũrang'a nĩ ndona nĩguo handĩkwo harĩa njĩtagwo Peterson kuma Mũrang'a mwena ũrĩkũ Mũrang'a kũrĩa Kĩgumo Mũthithi handũ hetagwo Ihingĩro kwa zake kĩndũthia na niĩ ndĩ mwendia wa nduka na nĩ ndĩrakĩona andũ nĩ mahatĩrĩirio mũno nĩ mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte igũrũ rĩu ũkonaga nginya biacara andũ makĩhũra biacara andũ nĩ marakaya mũno
Andũ nĩ maracaya mũno magakiona kũringana na ũrĩa kũrathiĩ rĩu maguta mongererwo igoti. Nĩ ta kuga rĩu tũindo tũrĩa tũhũthĩraga nduka-inĩ ona akorwo nĩ cukari, maguta na mũtu nĩ gũthiĩ igũrũ mũno. Na rĩu tũgakĩona korwo thirikari nĩ ĩrageria gũtwĩciria na njĩra njega nĩ ĩngĩahota gwetha igoti handũ hangĩ, no rĩu yagĩcokorwo harĩa maguna-inĩ. Rĩu ngwĩciria andũ aya anini tũgũkorwo tũragĩtwo mũno. Na ũrĩa ingĩkiuga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩgerie kũrora handũ hangĩ ĩngĩruta igoti, no yana yacoka harĩa maguta-inĩ. Ngwĩciria mũtũrĩre no ũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa thimũ kũingĩra ndũrangeragia na ndĩingĩraga. Koguo mwena wa mũthithi no Kameme tũrauga nĩyo ĩ mbere. Nĩ thengio mũno na mageria no mahota nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thengio mũno. Geithia mũno andũ a Mũrang'a, shukran sana. Andũ a Mũrang'a nĩ ndamageithia mũno, mageithĩke mũno. Asante. Ona kwĩna mathĩna no tũkuona reason ya gũsmaila. Good morning. Garana. Ũhoro waku Garana? Sina uru bwana dongo. Mwanya brother haha gekadale nao. Tegezelia gani ya ito modi. Twagetheka. Ni doka jibe bwana dongo Garana na utoro. Ya batire tamani gino kaliga ngwa kunya kukwega. Ndehedera mahutia daya mudeli pio. Ndo menya magukani mama kureka kila kede. Tigale kirehe murigo tikire tiwe mwenye gino ke. Ndio ko turugaga mastofu leo. Nene marahuvira maguta ma. Ya dole makinya ni kiro cia kukorwa kirugati na vitima. Nene lu toro izini ngetwika leo le motore fi. Niwe ona doya makere ile koje biga motore wa batire. Ni abugia itu. Ndo mbere mathire harĩa makĩhurĩria mwenge kinya mwena wao magatiga wakikwa tũrĩa hũragwo nĩ heho na gũkũ na we nayo wacoka kwĩrũmĩre tathura ndũng'ũ rĩu thuraku magĩciũraga-rĩ nĩkĩo gĩkaumĩra nĩgetha magerie kũregana na ũhoro ũcio mathiĩ mahingane na rũtiti magerie kũregana na ũhoro ũcio mũno mũno rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ kũranyitwo andũ a ungumania mbona ndũng'ũ Nito kauna karigwa gategetetwo na ungumania muno ithuĩ tũrĩ hagĩo kahora tũtekũmenya rĩrĩa ũhandĩirio maguta-rĩ ũguo to mũmero biũ gwitũ biũ rĩu andũ matatũ marendaga kũgoma kũragirio na marendaga kwarĩrĩria ũhoro ũcio kaũrĩa maronaga nao kĩrĩa mũthii wao no kũhinyĩrĩrĩka ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo stage ya gĩthung'ũ rĩngĩ ũrarĩhagio 200 ũgĩkora nĩ ciringi 300 ũgũtinda stage hau nginya ũrĩa ona gakari ka mũrengo gagũcongacongia hau mbere nĩguo arĩa hau hangĩ ũthiĩ magũrũ nĩguo rĩu ũkonaga nĩ wahinyĩrĩrĩka piũ tondũ kĩrĩa ũrona kĩrĩ biũ njoke njuge rĩu ũhoro wa matũũra-inĩ ndona hega mũtongoria wa Kiambu arenda kĩrĩa andũ marĩme rĩngĩ mateithĩrĩrio kũrĩma kĩkĩ tũgũkũ ti andũ othe rĩngĩ me mĩgũnda gũkũ ithuĩ rĩngĩ tũkĩte gwetha tondũ gwitũ kwanja ti Kiambu tũkĩte njoke njũrie mũndũ ta ũcio mũkiri we mwana wake ataragĩrwo mwena ũyũ tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio wĩra wake wĩ thĩ na hagĩ kũingĩrana na gĩkundi atĩ kĩrĩa kĩngĩnyitana atĩ gĩgũteithĩrĩrie rĩngĩ hena mũndũ ũmwe wanyũkĩrĩtie mĩaka ya yuthi wani gũtwara ũhoro ũcio kũrĩa ndona kĩndũ ũkerwo mũtingĩheo tondũ amwanyu nĩ makĩrĩtie mĩaka ũkonaga rĩu nyuma acoka ũnathĩ ũndũ ũcio ũkorĩra kariganĩra Ndio gũtũra kayaga ndĩrĩ mawĩra nĩ yathigire Thengio ndaigua ruo rwaku Garana ruo no ruo twĩna ruo na ruo tũrageria gwĩthema na ruo kana gwĩbutia na ruo nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku haya thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũhe mawoni maku nĩ ũndũ wĩna ruo mũno no ndũ ũratinda ũgĩthumbũra andũ hakiri mũno ũrĩa mũtũrĩre ũgũkorwo wĩikaire kuma haha gũthiĩ na mbere na nĩkĩo njũririe atĩrĩrĩ harĩa tũkĩambĩrĩria harĩa mbere Kiambu-rĩ thaa ici-rĩ twarĩtie ũhoro wa ma-rĩ image ya Kiambu iko down twarĩtie ũhoro wa ma no rĩrĩ gũtirĩ handũ hatakoragwo na kamweneni ka kotheri
ukiuria gya kwani atiri na niguo nguritie haria kabere mieke ria riu andu mangihota kana thirikari ya county ya Kiambu ithondekete nigetha muno andu ethi makorwo makiyukiriria ni mieke iriku tondu haria turorete matihega taru Kiambu uguo ni ndaigua mwiroreri ucio gwitwo Ndungu taru budget ino turari ku ni turekirire milioni 100 cia kwathondeka undu witagwo Jijenge Fund ici ni mbeca iria ciri kombithagio andu othe tene kureragwo mu youth wa 35 gucoka na thi no horo ucio ni turagiririe mundu wothe mwanyu kana ni mukurify kuheo mbeca na ni revolving fund Ndungu nyu mwe na group yaku mwaheo bia mwonjorithie mugacoke niguo andu ange mathi mahetwo uguo koguo icio rindi ciho ndibitaratara irathondekwo niguo andu mebie tondu ndugweke ngwire to nie ngitara thurwo na ni ndirari hasira ni njuri andu mathiaga taguo ngioya tha ici ngombo bengi-ini andu aingi ni gutahwo maratahwo taguo nie ngingira ofisi yakwa ndeyagirwo andu nie ndakuite mbeca haha cia ciarie ngitahwo koguo kuria na umenye taguo na county government kana ona thirikari nene ndingihota kwandika andu makiria 12% ya ikaria kuu koguo kiria thirikari ika ni guthondeka mitaratara miega na no turie president na cabinet yake ithondeke riera riega ria andu gwika tu biacara tu tunini tondu ikengwire Ndungu nie njikite diploma ya entrepreneurship economy thondekagwo ni andu aya nyinyi na riria taigua andu aya mathondeka maguta bamenyire wathondeka maguta ba kilo 2 ndukona muguri mathondekire tu sachet twa ciringi 10 na endio yaimire kuria gwitagwo Gipira na riria mathondekire sachet icio cikiendio kambuni ta ici cia thimu riria mathondeka kandi cia 500 kambuni icio citiakuraga no riria mathondekire baba 20 baba 10 icio ni cia kurithia bururi koguo uguo erore gitu maraiga mundu uri kuhutio ni kiratu giki kana uri gwikira kiratu na aigue piu ni mundu uyu haria thi na no njiri andu tiga ndi maundu maria marehagwo media-ini ma Kiambu kwi maundu maingi marathi na mbere ku ko twa muthondekera documentary of course gutikiaga kaundu kamwe gekuhitana na kaundu ko tunenehagia muno no kwi maundu maingi tondu nguo nie gutware group ya youth methondekete na makarima na makorwo makiendio indo ciao no gutware kinya group rakora makiendia magithondeka thiagi yao na marimite nyamu cietagwo bata ici cia gem ino ya kiria ya ndare a youth guo ni mo youth ungi urendia nguku nyingi muno mo youth munyinyi muno guo ni angi mathondeka maratathi hindi ino kwagirire na thina wa maratathi ma nylon mo youth umwe kandika hakuhi andu 35 athondeka maratathi magaki makwenderia andu cukari koguo mieke ikuo kire ithuĩ tureka ni guthondeka riera riega ria biacara gukihura gukinegenagwo riu twina kitio andu ni marethia makombero tufie tunini Jijenge Fund na by the way by mweri wa 10 ni gukure kiruru all over ati mundu uyu ni aguthii one bia no ningi ndigithaitha youth aitu ona tukimateithagia no nginya tugie na culture ya discipline money discipline tokio nikio twagaga muno ringi ni gukoraga tagu ngithio he mu youth ngiri by hwaini ringi ndi gukorwo ho no ko no ubange ngiri ningira mundu wona ciringi 100 kana 200 no matuike mbegu na no matuike itunda ni kuri ukuria no mbegu no kumihanda ukambia na hindi ingi uria matunda mai tau ni ndie ndari ku miaka yothe kuma ria ndari kirie cukuru no ndikinyite haha to baba itwari na kindu ni kuyuma na gwikuria kuro njiri andu aitu ni makwina mathina no na ithuĩ no nginya atiriri kau kanini urona ri uguteithika atia na weka uguo ni kuhota guthi na mbere na tuma promise ono kone kurero kwenda maundu maingi kuri ona mwene Ndungu na kwi maundu maingi tureka mega maguteithiria andu aitu maruni maya ni maheanagwo muno bwana IBM na indo ici ni heana no iguaga o county taru kamuira baba yao aingirite na ake uria wari hau mbere kabogo ni ari na yake yetagwo biashara fund ni by the way uhoro wa biashara fund mwakinya na inyuĩ maugire ate mukinina ni ari kuo no ni twakori utari na mitaratara miega na ni tandu matamenyete uhoro ucio niwe na rebrandiro ni gwemenye to yo yari ugetia mbeca na thimu no ni hathira hakigia mahitia riu campaign ciingira to mundu athia kombero na thimu yake no gwĩcia system cigethi cikirehe thina wa kombero nduracokia riu ino andu maraheo mbeca ate ici maheo me group mate iyo yanjie ya biashara fund kindu wekite ni kurimiti andu na age makaiga ni andu amena 35 na below no riu ino raheo kila mundu mwa qualify as a group igatiga kuoha andu na age ya 35 to iyo ingi niguo yaohaga na ici ingi cia youth na muno atumia aroraga atumia na youth no riu karora kwina thuri toguo muthuri ucio waiga Ndungu ringi ni ukiritie 35 ukandi nayo
nĩ ũndũ wa mĩaka na ti wakiugire ũciarwo tene rĩu ĩno nĩ open kwĩ mũndũ wothe nĩguo tũkĩrore tũgĩteithia andũ he ũndũ MCA Kinyanjui auga na ndaigua wahutia mũno andũ ethĩ auga atĩrĩrĩ ũngĩnengera mũyuthi ũmũthĩ ngiri ĩmwe rĩ by hwaĩ-inĩ ndegũkorwo ena kĩndũ tondũ wa maũndũ ngũrani hihi no korwo nĩ thire na kũu ũguo ndakorana na kaminji nĩ ndĩrenda gũthiĩ ũgakenia na maũndũ ma gĩthemba kĩu ũhoro wĩgiĩ gũthomithia andũ ethĩ no ũhũthĩri wa mbeca rĩu thĩna ũrĩa ũkaga haha mũnene nĩ atĩ nĩ twĩciragia nĩ tũgũteithia andũ no he kĩndũ tũtakoragwo tũkĩrora mũno ta gĩthomo gĩa kũmera yes ndakũhe ngiri ĩno no ngiri ĩno ndakũnengera ti ya kũrĩa nĩ ya gwĩka ũũ no ũgagĩthomithia andũ ta rĩu ikundi icio naigua nginya ona Kiambu kwatuga kuna maũndũ mega no rĩu mwambe mũtige siasa mũno mwambe mwendie county ta Makueni tweciria ũhoro wa Makueni tweciria ũhoro wa development no rĩu twaigua ũhoro wa Kiambu tweciria ũhoro wa inege ndaigua mena maũndũ mega ndiragĩthiĩ gũthambia njũĩ rĩu koguo rĩ group ici mwarĩ hana okorwo nĩ imwana rĩ cikamba ikaheo gĩthomo na kaingĩ ingĩenda gũteithia imwana ici rĩ amba ũcinyitithanie na kĩ ũcinyitithanie na sako nĩ nyingĩ mũno thikũ ici na kwĩna sako njega mũno ũmanyitithanie nao no make sure nĩ mahingũra ka account kũu onokorwo ũkwamba ndũkambe kũmahe mbio wambe marutage onokorwo no igana marakĩruta okorwo nĩ andũ 30 marakĩruta ngiri 3 magagĩ then we involve sako ĩyo yũke ĩmathomithie nginya ũhoro wa wonjorithia nĩgetha ũkĩmanengera mbio okorwo nĩ ũrĩkia mbia account yao rĩ sako ĩno rĩ on your behalf no ĩgũcoka ĩbuate nginya development yake yao nĩ rĩmera atĩrĩrĩ twanona nginya na group imwe nyitĩtwo cia atumia ona cia andũ a nduthi kũrĩa andũ a nduthi mainũkaga ranji kwao ũgakora nduthi ta 50 nja o mũndũ ena kayuniti gake no andũ acio tio maikarire thĩ magĩciria ũhoro ũcio nĩ gũikario thĩ magĩthomithio makĩnyitithania na tũcako tũu ndĩrauga nginya na bengi nĩ ciĩkaga ũguo makĩgũrĩrwo ciea magĩakĩrwo nyũmba rĩu wonaga nduthi no icio nĩ mũcemanio wa nduthi wĩ hau nja no andũ acio mokire kũrĩa ranji kũrĩa atumia ao yakinya thaa icio na atumia ao wanaona makĩhingũra metĩte nginya hakuhĩ gavana makĩhingũra kĩ nyũmba nĩ gũthiaga ũguo no kaingĩ na kaingĩ tũthiaga tũkarehe niĩ ndenda kũrũgama ĩro icabuĩ na nĩ ndĩrenda imwana 50 twanjĩrĩria kĩ ngamanengera mbia magathiĩ mayo maikara hau guo rĩ gathondeka kamĩtĩ ya andũ atatũ nĩ mararũgamĩrĩra kĩ ũhoro ũcio andũ matarĩ nginya na ũigĩrĩrĩku nginya wa biacara ũguo ari ũhoro wa entrepreneurship andũ mataramenya nginya mũtarĩ nginya wa thikĩrĩria ũthomithio ũhoro wa biacara na ũgacoka ũgakora mbeca ciakinya handũ yes nĩ ma invest ũrĩa mareka no kũrĩa mararĩa ũgakora ũhoro ũcio nĩ ũthirire nĩkĩo rĩu nginya akiuga bengi no gũtahira ta andũ arĩa andũ na maũndũ mataramenyeka ũrĩa marathiĩ na mbere so kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ wambe ũmathomithie nĩgetha ona mathi harĩa rĩ meke atĩa bata ti cio wiretwo biacara whatever kana kĩ bata nĩ ũmenye mũndũ ũcio rĩ ũkũmũkinyia kũ no ũcio ũrathiĩ gwĩka atĩ mũndũ wa nduthi rĩ weciria atĩrĩrĩ akinyĩte ha nĩ ha ũngĩenda kũmũkinyia ĩtondũ nĩguo kũrĩ ta Makueni ndĩrenda kũheana example nĩ kũrĩ nginya gĩkundi kĩa andũ a nduthi kĩanyitirwo makĩthomithio maũndũ maingĩ mũno nginya ũhoro wa discipline na make sure nĩ mahingũrĩrwo nduka yao ya spare nĩguo we wehia rĩ ũkaingatwo gĩkurubu-inĩ gĩkĩ nduthi yaku yatũrĩka kũgũrũ rĩ ũkagĩra spare kĩ andũ acio makũrĩte na no economy yake ya kaunti marakũria yes ndũmoye kaũndũ kanini ngĩongerera njuge tũrie nĩ ha mbugi yatereire mũriha yes tũngĩambia kuga atĩ tũrathondeka youth me ha igũrũ nĩ wĩra ũtarĩ mwega tũraruta systems itũ cia gĩthomo nĩho mahĩtia mokagĩra tondũ tũthomithagio ithuothe tũgatuĩka namba ĩmwe tũkandĩkwo white collar job na gũtirĩ rĩu mĩaka 50 ĩrĩa tũkoretwo thirikari-inĩ tũkĩyatha tũtingĩhota gũkorwo ithuothe twĩ maobici-inĩ twĩtĩkanĩrio ũguo rĩu no nginya tũthomithie andũ atĩrĩrĩ tũre system na nĩ ĩrahũrwo mũno tuge atĩrĩrĩ angĩkorwo we wĩ mũbiacara wambie gũtũrĩinwo kuma wĩ kana kanini biacara ĩthiaga atĩ angĩkorwo we no wĩrute wĩra na moko rĩ thaa ici nĩ kũrakũra mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ mabarabara tũraka nĩ reri tũraka no tũra import labor na nja tũngĩthomithia andũ tũtũmereria atĩrĩrĩ tau twĩna mũbango mwega wa polytechnic na ĩtũigire ward yothe ya Kiambu gũkorwo na polytechnic no tiria cia tene cia itũra-inĩ tondũ rĩu andũ nĩ magĩire na meciria moru na icio ciĩtagwo village polytechnic rĩu tũcionanie nĩ new technology ta rĩu nĩ gwakwa ndĩracaria plumber ta rĩu gũhe bara ĩrakwo ya kĩrĩa ĩno ĩraima ndende rwĩthi gĩtarũ ĩrakwo bara nene andũ acio caina nĩ mokaga magatũria mwĩna andũ mekĩte mason mũndũ wĩna certificate wandĩke gũtirĩ mwĩna mũndũ wĩkĩte plumbing gũtirĩ rĩu nĩ tũra import labor tũngĩhota ithuĩ gũtap tũgĩte tondũ ndingĩenda tũtuĩke tene online imwe ya biacara tũkũruta kwĩna maũndũ maingĩ na kwĩna vacuum nyingĩ no rĩu ithuĩ tuoyagĩra maũndũ igũrũ kana gũgoka kĩũndũ tũkoerera no tũngĩthiĩ harĩa system citũ na curriculum tũrĩa andũ atĩrĩrĩ ti ithuothe tũgatuĩka
ndagitari ti ithuothe tugatuika pilot ta riu ndungu wewe munyinyi mwaturabuga I want to become a pilot no ndwatwikire no riu wekorire guku riu twambie kumudisia twambie tukora system itu ne hathire uru tukana na system njega nyamu ikumudia ati mundu no akorwo all round ati riu tungitinda tugithomithania courses cia business na tijiko tucithura za cithura ati business management na business ti nyingi tura create tucoke bururi atiriri we no tuike murimi twambie kuma we haria munyinyi tondu tugaga agriculture niyo economy backbone ya bururi uyu no ni andu igana ma wiri nguthi family wira wa family riu no nginya tucenjie meciririe ya andu na turehe njira njega cia kuonia andu kuma haria munyinyi to nginya ati tugakorwo ithuĩ tugithima ofici-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũngĩka na hau nĩguo tũgũkorwo tũgĩthondeka ta rĩu ndĩrakena nĩ mũnyinyi wa bũrũri kũrehe njamũ ciĩtagwo TVET na icio cigũteithia andũ ĩyo nĩ njĩra ya gũthiĩ gĩtwambe tũthomerĩre message iria itũmĩtwo Facebook na Twitter nĩgetha tũigue andũ ũrĩa marauga mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani akauga kuongerera maguta nĩ kũhinyĩrĩria Wanjikũ biũ tondũ mathogora ma ngari na irio nĩ mekuongerereka thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩciria kũrĩa ĩkũruta mbeca no ti kuongerera maguta guo nĩ kũnyua andũ thakame ũcio nĩ Peter Kimani Hashtag Rikiratha hashtag kwifarita gathua Skylink kuria mwena wa All Crown thengio muno gathu ni undu wa gutwandikira message haria Facebook akauga thirikari ibatie kuingirira negitire ibatie kuingirira negitire mwananchi wa kawaida tondu ona haria turi thogora wa muturire we iguru muno Hashtag Rikiratha hashtag kwifarita Weru Paul akauga nake thirikari ni yagereirwo ithorime ringi thogora wa muturire tondu muingi ni ukuhinyiririka na muingi no urahinyiririka James Igoge hashtag Rikiratha hashtag kwifarita thirikari nguga ndireka wega mwena-inĩ wa wongerereki wa thogora wa muturire tondu macungirira nĩ migomo mĩingĩ ĩrĩa ĩrehaga icanjama barabara-inĩ ona ũthũkangia wa indo cia andũ Penina Gathuna ake akauga thogora wongererwo Wanjikũ ekwaga nginya bata wa gũgokĩra tene gũgathurana tondu ona athurana muturire ukarituha kumira thuraku Charles Ireri wa kuria Shamata nake akauga haha ti haria hathekagwo riu ni hakinyite handu haronania muthini aguthie ona mbere na guthina nacio itonga ithie ona mbere na kwaramia makumbi ni magetha kuingiha Munyere wa waya aka ni ucio kuria mwena wa Thika nake akauga igoti riria turogotaga rithiaga ku nigetha tuongererwo maguta twina njira nyingi cia kurogota igoti ke gucokerie kiu igoti riria turogotaga rithiaga kuriha bunge awone twenda kuga muno riu ri ndire tuwe comment imwe ya muthia nigetha turikie ndereti ino ya muthenya wa umuthi ni mukuona ni muguthie na mbere ri na haha ni ngwenda twerethere wega ri nukuraheanwo mbeca icio cia Jijenge Fund tondu ni ndĩrenda mwĩroreri muno anyite wega muno mundu wothe wĩ Kiambu anyite wega muno horo wa mbeca icio ni mukwamba guthomithia andu horo wa kuhuthira mbeca kana muranengera andu mbeca oro uguo mumerethie muhuthire mbeca part imwe ya mbeca icio cihianagwo no nginya hakona nyamu cia ku-empower andu mbeca cia guthomithia andu umonie ni mieke ya kuonjorithia mbeca icio na uria mukuhuthira koguo hena mbeca andu matiheagwo mbeca uguo matambite guthi training na monitoring wona ni mwaheirwo mbeca mwikite atia kuri andu maroka kumuthomithia koguo he percentage imwe iguthini wa guthomithia andu na ku monitor uria mareka to riu mungihe mbeca andu na mutina mera ni atia murathi gwika no wira watu no to riu ngiheana mbeca iria ciina hindi ya campaign koguo ici ni nyamu cikareirwo thi na nikio mutaratara uyu urathondekwo wega niguo andu matuika kuheo mbia makorwo mbeca icio ni cikugia na umithio kurio to riu no ngihe andu mbeca ticio cina bata ta ugi uria meguthi kuhuthira na mbeca iriku na mbeca icio noguo ni twikite uguo na ta bunge twa wira witu ni ku oversight uguo ni twatigira ni gwekeka na ndio kana niguo na kamweke kange kiuge hindi ndawari haha kwa no rugari wa mathibitari na maundu mundu gamirire ndungu ni tuthondekete mathibitari maitu na riu ndio igwe kwina inegene na ta riu ithui kamite yakwa ni cerete hakwi mathibitari andu ni matigire gukoma ana thiini wa gitanda riu ni kunyihite piu na ngwire o mundu ena gitanda giake mundu uri akoma thibitari-ini gutingikia kicisi meguthi eri uguo no riu turarora kihonia gia kimwe na kinene no ngure by December tigo ni tugukorwo tukiingiria itanda magana meri turari kuo iyo na twakorire contractor ni kugitaragita thibitari ya itanda magana 3 turari Thika turakwaria indi ya condition kuria kirwo kuni gukona itanda magana 3 turongerera kuria rari turakorire contractor na ke by December ni atu asuire uguo kuria wagi wikinya March
thibitari kuri guko kuongerera itanda iyo niyo njira imwe ya kihonia alafu kamite itu yo gima mwire turehete mitaratara tutigakona thina ucio wa ndawa ringi kwaga tondu ni turarehire mutaratara bunge na tweteire kuhitukia niguo thibitari ciko independent they kamaro gotambia ciao no mahote kuhuthira magure ndawa ndiria mekwenda ndayo kwa ile thibitari itagwo kiandutu na ni dispensary turakorire andu agatanga andu ajiru andu arwaraka mokete thibitari tondu ndirihagio riu twegire no kore cost sharing mundu agokana ta ciringi 50 na akitumwire ndawa ndakaga onari kuguo ucio hatire ndingi ngukwira andu nguna ukajita hakuja ati Kiambu gutie mandawa ucio ni twikite ta kamiti yakwa na tuguthondeka na riu mungithi mathibitari maitu ni mega riria turigite Kiambu ndia korire andu makomete eri kana atatu kuu ni kwega na njiri andu aitu woi tutikahuri uteti ndogima wa mwiri tondu kuri andu matahota guthi thibitari icio cia goro na twathukia kira kinini kitwe nakio tuguthukia alafu twiri andu aitu siasa cia kuga atiriri tukuri andu magite ngumo ni kuhura ari angi tukuri andu magite ngumo ni kuhura Raila kuri andu bathu gutwika irrelevant gutira Raila wa kuhura tari ure kurathi okore current governor andu angi makeyuga makaiga mathira matu twina ni governor ura wiku tukamuhura na nyu muoyo tetira mutire na solution cia kurehe thiini wa Kiambu ukagia na andu angi twatwa na uhoro ucio wa kuhurana titwakuhura andu kagia ngumo ucio tigwo katura kaitura reke tuikare the turie thina we ni we gitini mathina me gukuri tukuma address atia tutekuhura personality tola twatura tucenjegie personality na twati address the issues cia mathina buri gutura ugo. Thank you. Comment ya muthia IBM yakwa ya muthia ni kuga onako andu ni tukumahe training mbego ino nini tumahe training tutikamatware kirathi tumandikithia noti tondu kiu tikio githomo kira marenda ni tumatware handu turekire nyamu ta ici screen ici tuma projectre eko project ni kumonia bica tukamonia bica cia riri andu majeti haha na riu me haha andu majeti haha na riu me haha nigetha jambe kiuma haria kana muire tu cia kiuma haria ri akauma na niguaga riririria ria kugia mbia akaigua ngoro yake fiu hari ndu yeririria no amatwara ha gutithoke mandikithia uhe ucio cai na ciringi ate ngirigire ni atrain acio ri ni zero work atira mwandikithia noti acio tiwo marenda kuona reality ati oko county no nekete o ona no ito no achieve oko no nekete no achieve na iko achieve through inyue tondu no ciana ici nini ciekete ate no imwana ici nini ciekete ate cihotete gukinya county yao hari ekinyite na heka ndaugire to Wanjiku ndagathurana 2022 ni agathurana tondu Wanjiku ni ikirio muhuko na aturaga ahenagio na no ekuhenio ringi koguo ri no Wanjiku anyitanire ora twaugire haha tunyitane hitu githondeke kiama gitu tuge tutikwenda maundu mana ku tuthondeke bururi wega otherwise twathiuo turathi na mbere tugutura na thina ucio munene. Thank you very much ndio wako katwaranirie MCA shukran sana ndio wagoka ndacokia ngatho muno twanyihia muno ndio wa inyua gwitikagira hindi ciothe goka kwaraniria na ithue gwitikagira kuka nigetha tukorwo tugitarana tukiandandura na meciria ithuothe shukran sana ndio wako murokete rucini ruru no turathie na mbere na tafarira ya Rikiratha muthenya wa muthe ni muthenya wa kwibarita twambe turiganirwo horo wa maundu gukorwo ati ni marituhite muno twambe turiganirwo horo wa ati ni tukuongererwo maguta kai turie rwimbo Karani